Nĩ kumana na gũthũka gwa barabara ici iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Mũhuro kauntĩ-inĩ ya Embu, matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ o ũndũ ũmwe na arĩa makuaga mũthanga morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ harĩ gũthondeka barabara iria ikoretwo itekũgereka. Matereba aya maugĩte ona thengia wa kũrĩha thirikari ya kauntĩ marĩhi mothe marĩa mabataranagia, mĩhang'o ya ũkui ĩkoretwo ĩgĩtharara kumana na gũthũka gwa barabara iria mahũthagĩra magĩkinyĩrĩria atĩ makaya mao kũrĩ thirikari matikoretwo makĩiguĩka. Akorwo nĩ barabara ithenya rĩa rori cia kinyangana nĩ ĩrarĩbwa nĩ rori nĩ irarĩba tondũ rori nĩ ĩbatiĩ gũthiĩ matingĩũkua mathiga moke mete barabara rĩ. Mimi nimesimama hapa kwa hii barabara masaa matatu na gari haijakuwa haijafika mahali nilikuwa napeleka watu. Hamwe na ũguo matarĩirie ũrĩa mbura nene ĩcũngĩrĩirie gũthũka makĩria gwa barabara ici, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte matare hathara nene amu gũtirĩ mĩrigo marahota gũkinyia kũrĩa ĩtanyĩtwo. Watuwekee hii barabara mawe, kama sio hivyo waache kuchukua hiyo pesa wanachukua. Kama ni lori, lori iache kulipa kanjo, kama ni lori, lori iache kulipa CBO, sababu sioni maana yake. Ona kũrĩ ũguo morĩtie thirikari gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya aikari na oho kũhũthia mĩumĩrĩrie ya indo itiganĩte gũtarĩ na moritũ. Kwa CBO tunalipanga 2000, kanjo 2,000 na mtu anaachiliwa aende. Kuna kitu ingine, hata ukipata shinda jiani hakuna mtu akushirikia, hata gari ya kanjo huwezi pata. Hata ukienda ile njia ingine kuna gari imekwama hapo. Sasa hii ndio njia rahisi na unaona gari inakwama tu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.